gitumi gya kuithanduka na moko kiuma niki kiuma barabara gukorwo cie thuku thirikari ni yoneka ta tararuta wira wa guthondeka barabara na ni yagiirwe gucie thogithi hihi no gukorwo matinga mekuria kwa county na marori mekuria maguita maramu no ma MCA maria maheagwo mbia nigetha matore maendeleo matura-ini matiraruta wira ucio ni tugerete mathina maingi muno ma barabara na aya atongoria ungirwo muthi tuma handu etwo kagunda tuma mathiko ma mundu gitu wa boda ya sector ya udithi ya boda mundu ucio tukuire moko ithanduku ni bara guthuka tutigekenio ni uhoro ucio tondu twina utongoria wa kaunti miaka 15 tutiai gukora barabara cia muthemba uyu ni tuhendeire twemenyire undu wa ikika ni twageririe gukinyira atongoria nigetha tutigirire gabara gaka ni gatuika accessible undu tutakagĩa na mathina ma gukua mwiri na ng'ong'o no twageria gukinyira atongoria itu ni kwageire gathina tondu ndirarigwo ni process iriku ino turahuthira ithuĩ ta county ni no njuge atongoria to makiro maute wira makawa utire mbia thirikari ndiri mbia matwira gutire mbia nduthi citu no guthuka irathoka okubara ni no njuge tukirira nginya magoti na njuge kindu kingi ta ithuĩ andu akarau maongereire kindu kiwitwo kanju tware 150 maongereire makusudi ni mabatie matwite magitwira 50 makiongerera ni ate niki maratwira ni tubatagie micemanio yothe gikwo ithuĩ twikaria boda tugaturirwo bara mundu uria wigite-ini aheo kanya arute wira wake no nake uria kihuta akagutha guthu nigetha ukire tondu gikiuga wigite-ini na nduraruta wira na ni ugomete na tugagigukirira na mwisho wa mweri no urathi ukaya kamushara kana tiguo muona kaba mego ni arakoma mukamurigarika nigetha ukire kana tiguo na utiri gwetera miaka 5 turarikania ihinda riri muona kaba mego ndathie wega mukamwirira haha kana tiguo.